megie maratathi mao ma githomo maratwithanio muthenya wa umuthi eria makinyitie igoti-inĩ aikia a kura ngũrani bakenda commission ya ithurano mihaka IEBC emagirie kukahuranira giturwa giki gukirikana ati matikinyanirie ikiro cia mathomo ma degree kuringana na watho. Maswadi ya Mũrĩithi nĩ mwandĩki mohoro na nori no horo makiria. Sira wa mũmbunge wa Meru na uria ni mũrũĩrĩri wa giturwa kia gavana kaunti-inĩ yo Kawira Mwangaza urathikiriria igoti-inĩ ria Meru thutha wa kuthitangwo ni muikia wa kura Dickson Mwenda gukirikana ndakinyanyairie gikiro kia mathomo ma degree kiria kuringana na watho kiagiriire kubingio ni mundu wothe uraburanira giturwa kia gavana na gia president. Mucirithania Edward Mũrĩithi augite cira uyu ugutuo mathaini ma miarabo. We have annexed in our replying affidavits degree certificates which have been authenticated, verified by the Commission of University Education. They have also been verified by Kenya National Qualification Authority. Ibida-inĩ rĩu cira wa seneta wa Meru Mithika Linturi uria uraburanira giturwa kia ugavana kaunti-inĩ ya Meru wakana nĩ agĩrĩire kuburanira giturwa giki gukirikana mathomo make marĩ na gatithio uratuo muthi igoti-inĩ ria Meru. Cira ũyũ uria ũrathikĩrĩirio igoti-inĩ rĩrĩ muthenya wa ira mawakiri ma Linturi maugite ũngĩragĩrĩirwo kuthikĩrĩrio ni IEBC ithenya rĩa kuretwo igoti-inĩ. These are matter that should be handled by the IEBC or the tribunal of the IEBC, not the courts at this stage, because there's a nomination dispute. Maya mokete rĩrĩ aya eri merigĩrĩirwo kuthurimwo ni IEBC wagĩrĩru wao wa kuburanira giturwa giki. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi. Nĩwega mũno Masi Wadia wa Mũrĩithi nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Kũrũmĩrĩra ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri na tharĩkĩra cia mahinda kwa mahinda matũra-inĩ matiganĩte gĩcigo-inĩ kĩa Marakwet kaunti-inĩ ya Baringo. Rĩu mũingĩ wa matũra maya nĩ ũingĩrĩte thikũ-inĩ ya kerĩ mũrũngano-inĩ wa gũthing'ĩrĩria thirikari ĩgacĩrithie ũgitĩri. Mũkuru wa Kerio ũrĩa ũhutĩtio makĩria nĩ tharĩkĩro ici cia ũici wa mahiũ iria ciongereirie andũ makĩria ma 100 gũkua ihinda-inĩ rĩa mwaka ũmwe, thukuru nyingĩ kũhingwo na mahiũ maingĩ kũiywo nĩguo ũhutĩtio mũno. Wangari Maria wa Mũigana arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Nĩ thikũ ya kerĩ ya mũrũrũngano wa aikari a mũkuru wa Kerio gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Marakwet ya ithũĩro kaunti-inĩ ya Elgeyo Marakwet makimenereria honge cia ũgitĩri nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ kũgonderera harĩ kũiga ũgitĩri mĩena ĩno. Maugĩte ona thengia ya tharĩkĩro na njũragano cia mahinda kwa mahinda thirikari ndĩkoretwo ĩkĩoya makinya marũmu ma kũgacĩrithia ũgitĩri. Tumekuja leo kulia. Naomba serikali sana watusikie. Watusikie kwa sababu hatuna generation chayo. Hiyo mambo ya wana wamemaliza watoto, wamemaliza vijana. Hata wamama walimalizwa. Na serikali wananyamaza. Nataka bwana TC aende mpaka Aror ashughulikie watu kwa Aror na ashughulikie amani, asikae hapa na sisi na wengine tunaumia huko chini Aror. Vijana mnashinda mkisema nyinyi ni viongozi wa taifa la kesho. Watu Kerio Valley hakuna mahali wanaenda vijana. Vijana wamekuwa security wao wenyewe. Wanachunga mama zao, wanachunga mababu zao, wanachunga watoto yao. Watu wengine wanaenda kuhustle na kutafuta pesa waendelesha maisha yao. Mathomo nĩ mathararĩte thukuru-inĩ nyingĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ na ngwatanĩro cia arutani ikoretwo igĩthingata thukuru makĩria ma 50 ihingwo. Juzi nilitangaza kwamba hakuna shule itafunguliwa katika eneo la Kerio Valley kutoka Close mpaka Sambalat. Na hiyo agizo bado inasimama. Kama huyu mwalimu huko na bulletproof aende shule. Mwanafunzi akiwa na bulletproof aende shule. Na serikali wajue kwamba watoto wakikaa nyumbani na watakuwa bandits vile vile. Juzi watoto wamekuja after. Unapata wanyama wote wameenda. Serikali wafanye mikakati walipe watoto wa Kerio Valley wote wapende school fees kwa sababu wazazi hawana chochote. Muingĩ ũyũ nĩ wonanĩtie kwaga kũiganĩra kwaguo na ũrĩa thirikari ĩratabania mĩhang'o ya kũiga thayũ ũkiuga kũrĩ na mathenya. Ya kwamba military equipment inakuwa displayed kwa Nairobi, whereas along Kerio Valley watu wetu wana face a lot ama major insecurity issues. Iko wapi human right kwa sababu our right imekuwa violated. So how are we going to live in this
this nation of Kenya. Kiumia-inĩ gĩkĩ andũ 4 nĩ moragĩtwo hamwe nao arutwo 3 gũkũ nakuo andũ angĩ 6 magĩtigwo na nguraro cia rithathi na kũringana na rũhonge rwa borithi andũ 40 nĩo moragĩtwo ihinda-inĩ rĩa mĩeri 6. Ngĩribotera Inooro TV, Getu Wangari Maria wa Mũigana. Nĩ wega mũno Wangari Maria wa Mũigana. Aikari akae kaunti-inĩ ya kana Mũyũ wa Kae kaunti-inĩ ya Kilifi nĩ makaire thirikari-inĩ kĩrĩa marauga atĩ nĩ kwagagio nĩ muonjoria ũmwe ũrĩa ũkoretwo akĩnyarira mahiũ mao. Ngucanio na muonjoria ũyũ ũrĩa ũrĩ na kĩganda gĩa cumbĩ ĩratuĩka ĩraima nyeki ya mahiũ mao ta ũrĩa mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Winnie Kimani Mũngai aratũtarĩria. Ngucanio gatagatĩ ka muonjoria ũmwe na aikari mwena wa Mũyũ wa Kae kaunti-inĩ ya Kilifi irathi na mbere kihagiriria rita rĩrĩ aikari makiuga matingĩkira nacio rĩngĩ. Kukawa kuna vita kule, mwekezaji kule yule Muhindi na sisi wakulima huku. Kwa hivyo hilo nataka liangazike vizuri, manake tumechoka ndani za mioyo yetu. Aikari aya arĩa nĩ arĩithia na arĩmi maugĩte nĩ manyarirĩtwo kũigana nĩ muonjoria ũmwe mwene kĩganda gĩa cumbĩ ũrĩa wĩgwatĩire werũ wao wa kũrĩithĩria. Imefika mahali mifugo yetu inapotea hovyo na inapotezwa ni vijana tu walioandikwa hapa. Sijui ni sheria wanatoa wapi. Matetete atĩ mahiũ mao moneka werũ-inĩ ũcio mahĩte kũragwo, maratwarwo mwena wa Marereni na kũhũrĩrĩrio mĩgũnda-inĩ ene na ũguo kũhũrithania ikaria ya ene kwa ene. Mifugo ikiingia pale inadungwa mishale, mifugo inapigwa marungu, mifugo inachukuliwa inapelekwa Marine Trading Center na kuachiliwa, mifugo inapotea, na ndio mali ambayo saizi kufikia sasa tuseme wanajamii wametegemea kwa chakula. Nĩmokĩrĩire honge ngũrani cia wathani kuona mbere ya maya mothe kũrĩ ũiguithanio maiguithanĩirie wĩgiĩ werũ wa kũrĩithĩrio o hamwe na hũgũrũrũ cia njũĩ kaunti-inĩ ino, ũiguithanio ũrĩa rĩu ũkoretwo ũtekũrũmĩrĩrwo. Katika the environmental management plan ilisema kama kampuni itaweza kufanya uwekezaji, jamii itafutiwe mahali mbadala pa kupeana uwezo wa kwamba mifugo yao waweze kupata nyasi. Pia wakaambiwa vegetation around hizo wetlands zisiguswe kabisa. Nimeikĩte ihoya kũrĩ thirikari ĩteithũrane ndũgamano ĩno kuona ihinda-inĩ rĩrĩ no gwĩthegea igũrũ rĩa kũmacokia na thutha kuona ũrĩmi na ũrĩithia nĩguo mũnyiginyigi wao wa ũtonga kaunti-inĩ ya Kilifi. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Winnie Kimani wa Mũngai. Introducing a